Mwĩroreri, nĩ tabarĩra ya Uge Waku we, na twĩ haha gũthikĩrĩria uge waku o hamwe na gũkũrehera uge wa atongoria matiganĩte. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kũhe Kamau Boro mweke ũcio wa gũtũhe uge wake. Kwĩna kĩũria gĩkũrĩtio haha nĩ Jimmy Kia, tondũ andũ ethĩ nĩo aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa 75%. Ĩ hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩreka nĩguo kũnyitĩrĩra ũtongoria wa andũ ethĩ kana kũmanyita mbaru na kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra? Wa mbere njĩtĩkanie na wakiri, itanacokia kĩũria kĩu, njĩtĩkanie na wakiri atĩ tũtia implementire ũhoro wa funding ya political aspirants, atĩ ũka declare nĩ mbeca cigana ũkũhũthĩra, na watho ũcio warĩ ũcontrol na ũheane a level playing field. No tũtingĩtũra tũcomplainaga. Niĩ njĩtĩkĩtie wagĩrĩirwo gwetha anja wa thirikari ĩrĩa ĩho, na biũ nĩ biũ nĩ anjikĩirie tondũ akĩrĩ wa Jubilee, aiga Kenya Kwanza. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yagĩrĩirwo gũcokia. Wa mbere, bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, watho witũ nĩ ugĩte atĩ ciama iria irutĩte atongoria nĩ iheagwo mbeca every year, na ngwĩciria kĩama gĩa biũ nĩ biũ nĩ kĩheagwo mirioni itanyihĩire 200 mwaka. Na ideally kĩama kĩagĩrĩirwo gĩgacoka grassroots nĩguo kĩhote gwĩka recruitment ya members na kĩhote gwĩkĩra hinya mbeũ njĩthĩ. Na harĩa tũrorete, ona ũngĩrora mabũrũri marĩa politically me mbere itũ na mena democracy njega, makoragwo na political parties, nĩ maheaga strength political parties, onokorwo kũrĩ andũ mathuragwo me independent. Ũngĩrora ta kũrĩa America, you are either a Republican or a Democrat. Ũngĩthiĩ kũrĩa UK, ona noguo makoragwo. Koguo nĩ makoragwo na hena Labour Party, ũguo nĩ makoragwo mahete hinya mũno ciama. Gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nĩ atĩa tũreka? Ciama nĩ ciagĩrĩirwo every year kũ returns, na nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa kwa political parties, registrar of political parties, na monanie ũrĩa mekĩte. Na ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ Jubilee nĩ ĩkoretwo ĩna activities, ndirĩ wa Jubilee, nĩ ĩkoretwo ĩna activities mashinani. UDA nayo nĩ ĩkoretwo ĩna activities mashinani. Ngwetirie ũguo ndona biũ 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 nĩ biũ athekerera, no ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, na ndĩracokire rĩu mbeũ ĩno njĩthĩ, mũngĩ align na political parties, your journey becomes very easy, nĩ tondũ kĩama kĩu nĩ gĩgũkũhe platform, nĩ megũka marĩhe social hall ĩrĩa mũrekĩra debates. Na ndehana mũhiano na kĩama kĩa UDA, tondũ ngĩrĩ thirikari-inĩ thaa ici, mashinani tũgĩka ithurano, the policy is ũingĩre portal-inĩ, ũregister, gĩthurano gĩekwo hau hanyu itũra, na nĩkĩo tũrambia polling center. Wathurwo polling center, nĩguo ũke ũthurwo wodi, tũreka town hall funded by the party. Mũgoka mũkoiga, ũkendia cera ciaku hau, ndũrabatara kĩndũ, merchandise nĩ ũkũheo ũthiĩ ũtware kwanyu itũra. Na ũngĩrora ta Kiambu, nĩ gũkoretwo na a lot of movement ũhoro wa youth ĩkĩheo chance ya kwarĩria andũ. So wakiri, tuĩka creative. Niĩ ndagũthikĩrĩria, you want to conform. Rĩu angĩkorwo ũraria ũhoro wa andũ arĩa mahoyagĩra Martha Karua kura, I mean, you have to be creative. Ta rĩu kũu kwanyu ũrenda kũnjĩra gũtirĩ corporate, so corporate social responsibility, andũ ũngĩ approach moke marehe, ũmere kũu kwanyu nĩ mũrenda medical camps, mĩrimũ ĩrĩa ĩragia andũ kũu. Ũkoima gũkũ Nairobi ũgathiĩ na andũ acio a Kĩrĩnyaga, magathiĩ magabanga. Ndũrabatara mbeca ciaku. Na ndĩraheana example tani niĩ ngĩthurwo ndetagwo Kamau wa mĩbira. Nĩkĩ? Tondũ ndathiĩte nganyita mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩ mĩbira-inĩ, nĩ ndamatwaraga makanitha. Ũgathiĩ harĩa mbere, Kamau, ũkugaga atĩ kanitha ĩgũgwĩtia mbeca. Niĩ ndathiaga na anake arĩa tũkoiga mahunjĩrio, kanitha ĩkahotha ĩmahe mĩbira. So nĩkĩo ndĩroiga ta mbeũ njĩthĩ tũtige gũ conform, tũtuĩke creative. Koguo Kate, gũcokia kĩũria kĩu gĩaku, empowerment ĩrĩa ĩrekwo nĩ kĩama kĩa UDA nĩ kũhe youth opportunities na platform politically, that is atĩ nĩ ũkũhe mbeca cia sound system, tondũ icio nĩcio ũrabatara. Sound system ũkareherwo kwanyu horo, we wĩra waku nĩ ũhingũre kanua warie, ũ appeal kũrĩ andũ. Koguo join, choose a political party ĩrĩa ĩgũgũteithia. No angĩkorwo ũragĩikara ũguo, ndigwĩciria no ũgĩteithĩke. Koguo ĩyo nĩyo anja yakwa, Kate. Na biũ nĩ biũ ũhoro wa empowerment ya tũkũrwe. By the way, on a serious note, kũrĩa gwitũ Kiambu twahĩtũkĩtie mbunge mbeca. Tũhũra nĩ twega, Kamau. Ne ndinoiga nĩ tũru, no nĩ wega clarify, tondũ ũkĩhe mũndũ mwega kũrwe kamwe rĩmwe nĩ ya woria kĩũria very critical: how sustainable is it? Tũkĩhĩtũkia budget rĩ, na nĩho hihi tũthiaga tũkorana na gavana hanini rĩ, tũigĩte Extension officers aitũ a ngirigaca at the ward level na sub county rĩ, magathi maka identify farmers na maka identify youth arĩa mena potential na mena space ya kũrera tũkũrwe. Tũgoka itũra ta harĩa handũ hetagwo Kĩambũri, tũkanyita youth 30, arĩa manyitanĩte youth 30 kana 50, tũkamahe tũkũrwe ta 10 na tũkamahe mbeca cia kũgũra irio kana makagũrĩrwo irio na magatarwo. No to gũtiragĩkĩka ũguo, thaa ici maraheo kamwe kamwe, hagakorwo mũndũ hau etereire na rori akagũra tuothe. Ũcio nĩguo ũira wa mũguo, nĩguo gũthiaga. Nĩ twakĩambĩrĩirie, no nĩ tũgũgĩthondeka hau Kate. Aya, na mbere ya tuthiĩte kũrĩ ikua, no nyende tumũrĩke ona tũkĩaragia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ũteti-inĩ, nĩ tuonete marĩa makoretwo makĩyumĩria bũrũri-inĩ. Nĩ ũrona ta ĩ hihi tũrũgĩte mbere ndama-inĩ cia mwaka wa 2027, andũ makaingĩra ũteti-inĩ mũno, tũkariganĩria nĩ maũndũ mangĩ, kana tũkaingĩra campaign iria tũĩ itiagĩrĩirwo gũkorwo cianjĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ? Ũcia mahinda ta maya, Kate, nĩmo tũra miss the late baba, tondũ nĩ akiraga koiga tũtige early campaigns, tondũ watho witũ wĩho wa IEBC na no tũthitwo nĩ kwambia campaign cia tene. Nĩ twambĩrĩirie campaign tene, that is the unfortunate thing. Na ta rĩu kũrĩa gwitũ na biũ majority leader witũ ararĩ thibitarĩ tondũ nĩ ahũrirwo na Mũceke. Mũceke nĩ ahũrirwo na ihiga iyo athiĩte mũcemanio, gavana okĩte kũrĩa Gĩkũyũ. Agĩtharĩkĩrwo. Ti gũtharĩkĩrwo, mũmbunge ũmwe wĩtagwo Peter Mbũrũ wa kũrĩa Kamenu agĩũka kuga kuga address Kimani wa Ichung'wa negatively. Anake makĩmwĩra, "We aria ciaku, tiga kwaria cia Kimani wa Ichung'wa." Mũcemanio warĩka magĩikĩrio mahiga. Ũguo hoe mbeũ njĩthĩ tũtige kuoya watho moko-inĩ maitũ, na ithuĩ wanasiasa tũtuĩke responsible. Tokorwo mũcemanio-inĩ ũcio biũ mheshimiwa ũcio ndagwetire MP ũtarĩ ho, mũtingĩmirire ngũĩ. Koguo mbeũ njĩthĩ mũtikahũthĩke, na ithuĩ tũthurĩtwo twĩ itĩ-inĩ kana arĩa tũrenda itĩ, mũndũ endie cera atekũgweta andũ. Okay. Biũ nĩ biũ, nawe no ũtwĩre we kũringana nawe ũrona atĩa ta twanjĩrĩirie ũteti tene na makĩria gwĩbanga ndama cia 2027? Ũteti wanjĩrĩirie tene nĩ tondũ nĩ twakĩonire regime ĩrĩa ĩkuo makĩanjia gũthiĩ igũrũ wa ngari, koguo ona andũ aya angĩ a mũng'ethanĩro nao no metĩkĩrĩtio gwĩka atĩa. Na njuge ũteti kwanjia tene ndũngĩgiria mũndũ ũrenda mũndũ ũthukĩirwo ũtongoria gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, tondũ nĩ njũĩ ona Kamahũa nĩ agũkwĩra maũndũ marĩa abatiĩ gũkinyanĩria kũrĩa Kikuyu, mũng'etheri wake wa hakuhĩ kana wa haraihu ndangĩmũgiria. Inegene rĩu ndigwĩciria no eke atĩa. Koguo na ũguo na ti kũingĩra ndakĩingĩra Kenya Kwanza, matikegwatie atĩ ũteti nĩ wanjirie tene. Onao manjĩtie tene rĩrĩa metagwo tangatanga. Rĩu nĩguo noguo manjĩtie rĩrĩa Uhuru akĩnegenaga, nĩ manjirie gũtangatanga tene. Rĩu karĩa manyuithĩirie wathani ũrĩa wĩkuo makanyuĩre. Koguo niĩ nĩ ndĩrenda ona kũraha wega wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ mathiĩ icigo ciothe cia Kenya magĩkaga public participation. Ona Kamau na inyuĩ mũthiĩ icigo ciothe cia Kenya mũkĩraga Kenya nĩ maũndũ marĩkũ mũkinyanĩirie na marĩa mũtahotete gũkinyanĩria. Ũteti nĩ mwega, reke wanjie ũteti. Ũteti ona ngwĩrire kĩtu wĩ thĩinĩ wa gatiba ya Kenya gĩcunjĩ kĩa mbere atĩ andũ no mathwo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kana andũ arĩa mekĩte atĩa. Na rĩu andũ mangĩgĩikara mũciĩ tũtingĩkĩmenya maũndũ marĩa Kamau mareka na matareka. Koguo inyuĩ Kamau mwanĩrĩre marĩa mũreka, na ithuĩ twĩ mwena wa mũng'ethanĩro twanĩrĩre marĩa mũtahingĩtie, na nĩmo maingĩ. For the record, Kate, ithuĩ hatuna makasiriko. Mũndũ ũrenda gwĩka kwaria nĩ arie, no ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, wĩra warie. Kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ tugaga wĩra warie. Ithuĩ mũndũ eke campaign, no tũtigatuĩke andũ a kwĩranĩra kũheana ng'ano cia marimũ. Ithuĩ nĩ wĩra tũraruta, na arĩa marenda kwanĩrĩra nĩ manĩrĩre, no katiba nĩ ĩheanĩte timelines cia campaign. Thank you, thank you. Mwĩroreri ũcio nĩ uge wa Kamau Boro me hamwe na biũ nĩ biũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua, no mbere ya tũthiĩte ndambũre Peter Waithaka arauga aratwĩrorere kũrĩa Ruiru Watala me hamwe na Kefa Kĩrũthi, nake ũcio e Abu Dhabi. Ikua, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate, nĩ twaranĩte na inyuĩ wega, nĩ tũrakĩigua o kahora gwagĩtuĩka ũteti wakĩambirio tene, ona tangatanga wakĩambĩtio tene andũ mathi matũra, no ndirakĩmenya tuoka mwena ũyũ kana hihi kwanjĩrĩria gũkũ kwa ũteti tene kana nĩ kũramũhutia inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ. No nyambe ngũhe kĩndũ gĩtagwo right of reply, tondũ nĩ gwagĩtuĩka mũgĩe na idea ingĩ njerũ, mũtigatuĩke tu mũrehocia nĩ ũndũ wa mbeca. No kĩũria kĩu na no wega tũmenye ĩ nao arĩa hihi maretigĩra gũkanathiĩ harĩa kĩndũ gĩtagwo ihenya-inĩ rĩa nomination, arĩa mangĩenda kũrũgama rĩngĩ gĩturwa kĩa mũndũ e independent, gũgathiĩ atĩa? Nĩ mũretigĩra hihi gũkanakinya hau mũkĩhingĩrĩrio tondũ hatirĩ maũndũ mwĩkĩte? Nĩ thengio mũno ikua Kenya mbe njokie mũguo ũcio wa ũtukũ tondũ ũgĩcokagua na ũtukũ. Ndĩrerwo nĩ gũ-confirm, ndĩra confirm no niĩ ngũbeanaga challenges cia maũndũ arĩa ndĩragerera ta mbeũ njĩthĩ ĩretia gĩtĩ. Gũ-confirm nĩ kũnjĩra nyingĩre ngari icu kana wheelbarrow icu mũranjĩra nyingĩre nĩgetha mbewe mbeca. Niũ mũndũ ũthiĩte mathiko ma mbeũ njĩthĩ, niũ mũndũ ugĩte mbu mbeũ njĩthĩ ĩkĩthikwa, niũ ndĩrĩte methori nĩ kuona mũrata wakwa kana ũmwe witũ tũthiĩte nake kũrũrũngana nĩ ũndũ wa our rights abũrĩtwo rithathi ngĩroragĩra ũguo, ũcoke ũnjĩre nyingĩre wheelbarrow icu cianyu nĩgetha mbewe mbeca. Ke ngwĩre kwĩna kĩũria ndĩrorirwo ira ikua, ndĩrorirwo atĩrĩrĩ, rĩu wakĩona tondũ ũro mũnini ĩ ũngĩũka ũbewe mbeca nĩ ng'ania ĩ wĩre wambe ũtige kũrũgama ĩ nĩgetha wĩtĩkĩrie mũndũ fulani abĩtũke ĩ no wĩtĩkĩre? Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ti atĩ nĩ mbeca, tondũ korwo mũtongoria ũrĩa twĩbokerete ũtongoria wa kĩama kĩu kĩa Makamau korwo nĩ ekĩte ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka, korwo nĩ abingĩtie mandate yake ya gĩgatiba, niĩ wakĩona ndĩngĩregia ngĩtia gĩtĩ, by the way. No nĩ kũrora tũrorete tũkona atĩrĩrĩ, andũ aya ĩ matirenda gũtũrutĩra wĩra, andũ aya ĩ ta rĩu gwitũ ĩ tũtina nĩ takana tũtena mũmbunge ti maendeleo mũcibi wa gĩcigo wa gĩcũgũro mũtitũ wa njũkĩ-inĩ gũtĩ watho na ũmwe njiguĩte mũtongoria ũcio witũ atwarĩte kũrĩa bunge, koguo gũtĩ na wĩra aratũrutĩra. Rĩu ĩ gũ-confirm ikua ĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ ndabota kũbewa mbeca cia campaign ĩ kũu nĩ ta kwendia ũrigithathi wakwa, tondũ ndĩrona thaa ici Ngai e mwena witũ na e mwena wa mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩo ũrona andũ ta Sifuna mokĩrĩte ũguo mokĩrĩte ũtongoria ũrĩa ũrareta maendeleo na ũrĩa ũrareta change. Rĩu koguo niĩ njĩre arĩa aspirant arĩa mararũgama, tondũ nĩ maretĩtwo State House na marathi na amwe marathiaga ti tondũ nĩ maraĩtĩkanĩria na ideologies icu, nĩ tondũ nĩ maramenya mathi nĩ mekũbewa mbeca icu, nacio no systems, na systems icio nĩcio itũtũrĩtie ũkombo-inĩ, systems icio nĩcio itũkinyĩtie barĩa itũkinyĩtie. Rĩu koguo niĩ ta wakiri wake wa Kamau ngũthi kwĩ Wanjikũ wakwa wa gĩcũgũ ndĩarie ona ndĩtena mbeca na Wanjikũ ndoka ũnyamũkĩre ũgu mbana no ngwĩrĩre na ngwĩrĩre ũgu thaa ici nĩ gũtĩ bĩndĩ ngwendia ũrigithathi wakwa kana nyendie ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩgetha mbewe mbeca kana nĩgetha mbewe merchandise. Ngwĩnyitia na ndĩyũmie kwĩraga wakabĩtĩ wa kerĩtu, no niĩ nĩ ngwĩyũmia ta wakabĩ, tondũ ona wa kerĩtu no yagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmia na nĩ tũkũthi ũndũ ũyũ nĩ tũkũbota mbeũ njĩthĩ. Tũcoke bau kĩũria kĩu woria nĩ bakubĩ kĩrigane nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ndĩ nau thaa ici. Kũu nĩku gwĩtagwo gũ-confirm, kũnjĩra nyingĩre ciama icu nĩgetha mbewe kanyamũ, kũu nĩku gwĩtagwo gũ-confirm. Kĩũria gĩaku kiuma kĩrĩkũ? Kĩrĩa kiuma, hihi nĩ mũragĩtigĩra gũkinya nĩ mũgathiĩ nomination na rĩngĩ ndũkĩrĩ mbeca, nĩ ũretigĩra wakinya nomination he mũndũ wekire tũmaũndũ tondũ arĩ na kanyamũ na we ndwarĩ, ũgagĩtigĩra gũgathiĩ atĩa? Aha, nomination ĩyo nĩ tũramĩtigĩra kwaria ũhoro wa ma, no tũtiramĩtigĩria tondũ tũtiramĩtigĩra tondũ nĩ tũretigĩra competition. Ndirikanaga bĩndĩ ĩrĩa twekarire ndĩ na Her Excellency Martha Wangari wa Karũa ngĩconsider kũrũgama na kĩama gĩake, nĩ ndamũririe kana ena mũndũ ũngĩ arenda kũrũgama na kĩama gĩake gĩcũgũ, na anjokerie kĩũria kĩu no ũndũ wokire ũgĩtuĩka a very enlightening moment for me, tondũ anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wakĩo angĩkorwo nĩ ũretigĩra internal competition, tondũ nomination nĩ internal competition, koguo you have no business going to the ballot, tondũ if you cannot prevail ababa internal competition, then rĩu kũrĩa kũngĩ nakuĩ gũkũthiĩ atĩa? Rĩu koguo kwĩna that part ya the expenses ĩrĩa ĩraka ĩgatuĩka limitation ĩngĩ kwĩ thuĩ. No thuĩ ona kĩrĩa tũretigĩra mũno ĩ nĩ kĩama. Nĩ tũreuria atĩrĩrĩ, ciama ici citũ tũrenda kũrũgama nacio ĩ icu ciĩku established ĩ kana icu irarĩa ĩ kana icu irauga ĩ nĩ igakinya bandũ iconsider mbeũ njĩthĩ, ũndũ atĩ gũtĩ mũndũ agoka agũre tiketi? Tondũ kwĩna mũrata wakwa wakiri ararũgama kũndũ ndĩuga nĩkũ na aranjĩrire we ndegũcoka kũingĩra ground rĩngĩ. Ndĩramũria nĩ ndũ gĩgũtũma wage kũingĩra ground, aranjĩra tondũ niĩ ndĩrona ona ndaingĩra ground ĩ ngũkorwo ngĩananga mbeca ici ndĩ nacio, kaba njikare niko ngucanie mbia ciakwa tugiuka gukubiriria bindi ya party primaries ĩ ngorwo at least njigite 10,000,000. 10,000,000 ĩ ngacibuthira kugura ticket. Riu riria ũrang'ethanĩra na mũndũ ta ũcio wĩna mindset ĩyo ya gũkathi agũre ticket ĩ arabu na mentality ĩno ya thuti thuti atĩ wabewa ticket ya kĩama fulani weũ nĩ taka waingĩra, nĩyo ĩratũma nominations ikorwo i very expensive, tondũ rĩu thaa ici ĩ nĩ taka the actual election ĩ ĩkĩkaga bĩndĩ ya party primaries, ĩgakorwo barĩa ba mwico bakũthi gũikia kura ĩ nĩ formality, no mũtongoria wanyu ĩ mwamũthurĩre o barĩa party primaries. Koguo nĩgetha Mbeu njithi ikorwo ĩtena an unfair advantage. Undu wa mbere ni gukwendekana a lot of fairness level iyo ya kiama. Can you make appeal, tondu ni ndi mwena wa mung'ethaniro kana the alternative government kana the opposition, united opposition, nyambe njire principles yaya. Angikorwo murathi mukiugaga rwimbo ru, murathi mukinaga mukiugaga ni nyue mwina bata na athui na ni nyue mwina ngoro ya bururi thiini wanyu, please tumenyerere thuĩ mbeu njithi bau bakinya ba party primaries. Njoke njuge nĩ tuonete ciama nyingĩ igĩ subsidize ticket, atĩ ũngĩkorwo wĩ under 35 years kana wĩ mbeu njithi, mbeca iria ũrarĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩba nigetha ũkorwo wĩ ũgĩ qualify kũ participate in the party primaries wa kĩama kĩu, ĩgakorwo nĩ ũraruta mbeca nini gũkĩra mũndũ ũcio akinyĩtie mĩaka 35 kũthi na mbere. Rĩu koguo nĩ gũkũbatara a lot of change, nĩ gũkũbatara a lot of kwĩhokeka, nĩ gũkũbatara a lot of fairness bau ba kiama, nigetha wona twakinya party primaries gutuike fulani niwe wabewa tiketi, ndagakorwo fulani abewa tiketi tondu ni kubewa abewa ta tokenism kana ku appreciate abewa iria fair, fair game, yes. Thengiũ mũno o wakiri wakĩo. Ndĩrathikĩrĩria o twacoka ningĩ tũracoka o harĩa ha maũndũ megĩmainie na mũhuko na mbeca. Lawrence, twarora ũhoro ũcio wa nomination, nĩ tũrarora kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ independent. Nĩma inyuĩ Mũrang'a kũrĩa kwĩna guoya atĩ mheshimiwa nĩ akiuga harĩa boro ciama nĩ ikoragwo na mbeca ciacio cia gũ-sponsor rĩrĩa waingĩra kĩama-inĩ kĩu. Inyuĩ nĩ mũretigĩra gũgĩkinya nomination ũgakora nĩ wahũthĩrire kĩrĩa warĩ nakĩo no nĩ waikio nja? Ngũnyambe njokerie mheshimiwa Kamau harĩa ũhoro wa kũingĩra ciama. Ndĩmwĩre ta thaa ici andũ ethĩ harĩa tũratũma twĩtigĩre ũhoro nginya wa ciama icio nĩ atĩ mũndũ mũnini na nĩ maratuonia. Ta rĩu nĩ ũronire nginya kĩama kĩa ODM, atongoria arĩa meho acio aratwĩra tũthiĩ tũingĩre kũu maragũra mũndũ ta Oburu, no mũndũ ta Sifuna agatigwo e wike nja. No Oburu akĩrĩ Gen Z. Nĩguo akoretwo akiuga nĩ mbeũ njĩthĩ weka mawe. Mũndũ ũcio rĩ, onawe nĩ ũrona akiuga ekwe mawe, nĩ ũrona nginya ũtongoria wake na no ũ compare ũtongoria wake na wa Sifuna meka mĩcemanio. Njuge atĩrĩrĩ, number one, ithuĩ andũ anini nĩ moragirwo na moragirwo twĩroreire, na niĩ ngũkwĩra niĩ ndarĩ maandamano-inĩ niĩ mwenyewe na Holy Basilica nĩ ndaingĩririo nĩ faintĩte nĩ ũndũ wa tear gas yaikirio hau, na ũrĩa warĩ igũrũ ahũraga mũcinga orotereirie andũ. So niĩ kũnjĩra nyingĩre kĩama kwanja kĩa UDA kĩrĩa njũĩ andũ anini makuire na magĩtemeo mĩingĩ mũno ndĩroreire, atĩ njoke nyingĩre kũu tondũ nĩ ngũheo mbia, kaba mbeca icio cikare tondũ ingĩigua ta ndamacariti. Number two, twarie ũhoro wa nomination. Ha mbeca nomination twĩna guoya, no tũtirĩ na guoya tondũ andũ anini nĩ twĩna, nĩ ithuĩ twĩna followers. Andũ anini nĩo aingĩ na nĩo marendekana thaa ici tondũ nĩ maronanirie ũrũme wao kũrĩ ũtongoria wao. Njuge atĩrĩrĩ, nomination kĩrĩa ĩgoka gũthũkia kana kĩrĩa tũngĩtigĩra nĩ tondũ kwĩ andũ macĩbaga mbeca metereire mũthenya wa mũico gũgoka, mũndũ ũcio ũkaigua aheo direct nomination, akagũra ticket agoka ahetwo direct nomination, na tondũ kwĩ kaũndũ karĩa ga thuti thuti, mũndũ ũcio agoka aingĩrĩte aingĩrĩte kĩ gĩtĩ-inĩ. So tũtirĩ na guoya, tũgathiĩ nomination na no nacio ciama cimenyerere hingo ya kũheana ticket, matikanakinye handũ mendie ticket ta ũrĩa twanona ithurano icio ingĩ ciĩ thutha. Nĩ ngatho. He ũndũ wauga ngũcokie thutha atĩ mũtirĩ na guoya tondũ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa aingĩ nĩ inyuĩ marũmĩrĩire. Andũ ethĩ nĩ mareyandĩkithia gũikia kura tondũ ona mangĩkũrũmĩrĩra mataikĩtie kura matikahota kũhĩtũkia itua harĩa irebe-inĩ. Okay, thaa ici no tuge no marageria kumĩra na bado no tũrathiĩ na mbere tũkĩmeraga umĩrai, tondũ ngo itũ rita rĩrĩ gakorwo nĩ kura, nĩ kura. Ũmenye nĩ twahũrirwo, nĩ tũhũragwo tondũ tũtirĩ mbia, kana rĩngĩ tũkahũrwo tondũ rĩngĩ tũtithũkũmĩte wega. Na mũndũ ũcio ũragwĩka ũguo nĩ ũrĩa wathire we ũkĩandĩka na kura yaku. Koguo mũndũ ũcio we nĩwe gĩtonga gĩake. Koguo ndĩramaririkania andũ ethĩ, ĩtĩkĩrai muoe kura. Neyo nĩyo tũka, nĩyo ngo itũ, tũkahota gũthiĩ tũinga tuoe ũtongoria. Twoya kura. Wakiri, tũrĩ o kĩũria-inĩ kĩu, hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano, na Lawrence nĩ akorwo akiuga mbeũ njĩthĩ maumĩrĩte na makiri, no IEBC ĩkiuga rĩu andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ andũ ta 200,000. Gũtirĩ kũragĩkwo mass registration ĩrĩa ĩgũkĩambĩrĩria mweri wa ĩtatũ. Nĩkĩ kĩgirĩtie mbeũ njĩthĩ makorwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia nĩgetha uge wanyu ũiguĩke? Ithuĩ kĩrĩa gĩtũmĩte twage kwĩyumĩria ĩ, kana kĩrĩa gĩtũmĩte mage kwĩyumĩria nĩ kaũndũ gaka mwekire. Twĩ nao. Ndauga mekire nĩ maremenya. Mathire makĩbitha registration centers ta gwitũ ĩkĩthengwa bandũ yarĩ Kĩanyaga, bandũ central, ĩgĩtwarwa area ya Raimũ mabuti-inĩ kũndũ, nĩgetha ta rĩu niĩ ngiuma gwitũ nĩgetha ndingeyandĩkithie bau gũtĩ na matatũ cia kũthi kũu, ndarĩ ndathi na bodaboda kũthi nĩ 200, gũcoka nĩ 200, acio nĩ 400. Na rĩu ũraria ũboro wa mbeũ njĩthĩ ya me gĩcagi, amwe rĩngĩ ona wĩra ũrĩa marutaga nĩ ũcio wa boda boda, tondũ thaa ici andũ mũndũ arathoma ona university, ũndũ mũciari mũnene angĩgũteithia nau nĩ akũgũrĩre boda boda, tondũ na mĩgũnda ĩrĩa twagayaga thaa ici mĩgũnda nĩ yathirire. Rĩu koguo ĩ, it is on purpose and it is by design. Bĩndĩ ĩrĩa tũgĩũka kũthura thirikari ĩno, ndĩraririkana nĩ bakubĩ marĩ mamũretere opportunities cia kũregister kura, bakubĩ ũreterwe nginya bedroom. No thaa ici ĩ, nĩ ũrona ũndũ ũcio ĩ, thirikari ona constitution ya IEBC ĩ, nĩ ũronire ũrĩa ũrekire gwĩkwa ũndũ ũcio, ũreguciria, ũrekururia, ndũrĩigua magĩtangathithia makiuga ĩ, ta rĩu ona andũ maingĩ matiũĩ marathiĩ kwĩyandĩkithia kura kũ. Ndĩrathiĩ ngamoria niĩ nĩ ndĩra I'm compiling a list ya mbeũ njĩthĩ arĩa matemba marabota kũthiĩ kwĩyandĩkithia kuoya kura, na ndĩramandĩka rĩtwa, kũrĩa mũndũ aumĩte na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio akorwe ate mũboti gwĩka ũguo. Database ĩno nĩ database tũrathiĩ tũgĩcollectaga, mũtikone taka tũkirĩte ũguo gũtegu tũreka. We are trying to look for solutions. Nĩ tũrenda ku understand ĩ, tondũ nĩ mũrauga mbeũ njĩthĩ tĩ mbere ya kura ĩ, nĩ ndũ ĩkĩratũma yage kuoya kura. Na mweri wa gatano nĩ tũgakorwo na mũcemanio mũnene mũno, a very large summit ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, ĩgakorwo Kĩrĩnyaga University, na ĩgakorwo ĩ mũcemanio wa mbeũ njĩthĩ, na kĩũria kĩmwe gĩgakorwo gĩgĩcokwo mũcemanio-inĩ ũcio nĩ kĩũria gĩkĩ gĩa nĩ ndũ kĩratũma twage kwĩyandĩkithia. Mbere ya tũmorotete na mbere ya tũmaikĩrĩtie mathiga ĩ, ke tũ understand. No niĩ nĩ njũĩ gĩtũmi kĩmwe nĩ ũboro wa polling stations gũkorwo ibithĩtwe mabuti-inĩ kũu ibithĩtwe, na ũboro wa IEBC gũkorwo ĩte vocal na ĩte aggressive, yet they have a budget for these things. Ĩtĩna voter education, niĩ nĩ njũĩ na niko sure it has a budget for that. Rĩu thaa ici ndiũĩ kana nĩ wonete mbeca iria ciũrĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza in trillions, 282 trillion. Namba ĩyo ona ndĩngĩmiga kĩongo, it's a very large number. Ũngĩrora tu specific ĩrĩa ĩretwa kĩrĩa Talanta Stadium, budget ya mbere yarĩ 35 billion, thaa ici twĩ 45 billion. And for what? SHA tũrerirwe rwatere 11 billion. Mbeca ici tũrate tũcibũthĩre na maũndũ arĩa megũka gũtũteithia na mateithie rũciũ rwa bũrũri witũ. Tũtioe mbeca ici tuongerere IEBC. Ndĩratigire irio, budget yao ya irio anga nĩ mbeca cigana? Come on, it's a nation with a misplaced priorities. Ke tũcokie rũĩ mũkaro. Ũboro wa democracy ti ũndũ wa kũgambwo nau. Ũboro wa rũciũ rwaku, nĩ mũronire gũkorwo na mũtongoria ũtena bata na nyuĩ mĩaka 5 nĩ kabinda kanene mũno, na gũkorwa ũtabete andũ kanya ga kũthura mũtongoria in a democracy ĩrĩa yugĩte atĩ power ya gũthura kana power ya governance ĩ thĩinĩ wa moko ma Wanjikũ. Nĩ mũratũbĩtĩria mũno. Koguo IEBC, tafadhali mũri prioritize maũndũ. Ũboro ũyũ wa voter registration, mũkorwe mwĩ active. Tigai kuga vijana matiroya kura. Geriai mũkorwe na clerks ya manyu mathi kũrĩa mbeũ njĩthĩ yonekanaga, mũthi mũmandĩkithie nĩgetha mũcoke mwanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ndĩrokire kũgeria kwandĩkithia wakĩo ũboro wa voter registration niĩ ararega. No mũtikauge nĩmo maregete, na nĩ mũramenya maũndũ arĩa mwĩkĩte, maũndũ arĩa maratũma ona mbeũ njĩthĩ akĩendaga kwĩyandĩkithia akorwo ategũkinya kũrĩa meyandĩkithirie makura marekĩka. Thank you mũno, wakiri. Mũira tũthiĩte break, mũrĩ ta youth leaders, atongoria mbeũ njĩthĩ, nĩ mũgeretie gũkinyĩra atongoria arĩa me igũrũ wanyu, arĩa athure, arĩa mangĩhota kũ influence andũ aya gũkinya matũũra-inĩ, nĩgetha mũkĩmere ndeto ĩno atĩ tũragaga kana mbeũ njĩthĩ maraga kwĩyandĩkithia kura nĩ ũndũ wa gũkorwo cihithĩtwo mahuti-inĩ, tũtirakinya, tũtirĩ na mbeca? Nĩ mũhotete kũmakinyĩra hihi? Number one, andũ acio matikinyĩrĩkaga. Koguo tona challenge ĩmwe young leaders marona nĩ kwaga mentorship kũrĩ leaders acio anene, tondũ andũ acio nĩ ndũngĩmera, ti andũ merĩkaga. So number one, Challenge ĩyo ũraigua ĩgĩka wakiri akiuga ya gũtwara nyamũ kũnene, na mũyuthi ũyũ ndarĩ na mbia cia gũthiĩ kũu, no na mwageria gũteta bado ũgakora tondũ na rĩringo ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha we nĩ twaririe na ngĩkwĩra challenge ĩmwe nĩ tũreherwo nyamũ icio hakuhĩ o hau arĩ nĩguo mũndũ ũcio akũregister, no ũkiuge atĩ twagĩkũrehera nginya haha ũrĩ na ndũnoya, no bado challenge ĩyo nĩ ũrona IEBC ndĩrĩ ĩramĩcugurikĩra, bado ciratwarwo kũrĩa kũnene, ituo cia kuoera kura irĩ o kũnene. Na koguo gũkorwo atĩ cihithĩtwo na itirakinyĩrĩka It's on purpose. Nĩ ũmwe wa thĩna. Ũcio nĩ ũmwe wa thĩna. Ũcio nĩ Ti ũmwe atĩ wa nĩ thĩna. Mabĩtia ti mabĩtia, nĩ strategic, nĩ maramenya ũrĩa mareka. Andũ aya nĩ matũthomete, nĩ moĩ psychology itũ. Niĩ ndarĩ agent polling station hĩndĩ ya gĩkĩ kĩ by elections ya Mbere North, ndarĩ Gatatha polling station, na Gatatha tiga mũyuthi ũmwe ũrĩa ũngiuga nĩ Gen Z kana nĩ millennial wokire kũthurana, just one. Arĩa maingĩ mokire ona nĩ aya akũrũ mũno, arĩa mafacilitatagwo makaretwo polling station na makabewa kĩrĩa marabewa, makinya barĩa ĩ ũrigua maruga niyo njũĩ ng'ania rĩu. No mbeũ njĩthĩ nĩmo marĩ nja na mĩtĩ, mbeũ njĩthĩ nĩmo marĩ nja makĩthiĩ kũthiũrũrũka kũu mabetwe kĩrĩa maberwe, mbeũ njĩthĩ nĩmo maratwarithia nduthi. Wĩra wao warĩ kũgĩra andũ, kũmareta mavũti na macoke. Okorwo wĩra ũcio warutagwo nĩ mũndũ wĩna bata na andũ ĩ, ũngĩragwo mbere ya ngũbete wĩra ũyũ wa kũthiĩ gũkua andũ ĩ, amba ũthurane we ũ ũnyonie nĩ wathurana ĩ, ũcoke ũkĩongere resources cia kũgĩra arĩa mangĩ. Rĩu koguo niĩ ndĩrona ĩ thirikari ĩno ĩkete na bata na ũboro wa mbeũ njĩrĩ gũkorwo ĩkĩthurana, tondũ nĩ maramenya kĩrĩa tũĩ, na kĩrĩa tũĩ nĩ maramenya atĩ maũndũ mekũthiĩ ũrĩa tũrenda mathi. Rĩu marenda gũkorwo magĩka systems ici cionde, magĩciĩkĩra in place nĩgetha gũkinya vandũ ĩ atĩ ithuĩ nĩ twaremwa, nĩ by design. Nĩ ngatho wakiri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũkĩrĩkĩrĩria hihi tũgwĩka atĩa nĩgetha angĩkorwo nĩ ya mbeũ njĩthĩ aya magĩtige kwamba gũthiĩ gũtwara nduthi, mambe gũtiga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha mambe moke mũhari-inĩ wa mbere wa gũikia kura. Nĩkĩ gĩkwamba gwĩkwo? Ndaigua mũndũ akiuga niĩ ũyũ augaga nĩ ũ ikua wa mboci ndamba gũikĩria, no nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya.